Akiaria hĩndĩ ya igongona rĩa mitha kanitha-inĩ wa St Gabriel Mutomo Gatũndũ ya Mũhuro, gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi nĩonekanĩte gũtetera President Mũhuru kwĩra Uhuru Kenyatta kumana na mbũkĩrĩra iria akoretwo agĩtũngio akiuga atĩ mũndũ aremwo nĩ wĩra ndakegwatĩrĩra mũtongoria waumire wabici. Andũ tũtegwĩtigĩra Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ aritaire kana tigwo andũ aitũ nĩ aritaire rĩu ũhoro wa maũndũ mote ti na mawĩra ũrĩa magwo nĩ kũrutwo ciũria arĩa meitĩinĩtie arĩa mehereire itĩ wĩna rũhiũ mũndũ atemaga na rũhiũ nĩ waranengerirwo rũhiũ ndũngĩnengerwo rũhiũ ũcoke worotage ũrĩa ũtarĩ naruo kana tigwo andũ aitũ tondũ hĩndĩ ya gũtema we nĩwe ũngĩtema. Wamatangi oho akĩhithũria ndereti mararĩ nayo na President Uhuru thimũ-inĩ, mĩario ĩrĩa yonanĩtie kwaya gũkorwo onake nĩetereire mwerekera wa President Kenyatta wa gĩũteti gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027. Wa ira hwaĩ-inĩ nĩ ndĩrahũrĩirwo thimũ nĩ mũnene wa bũrũri former the fourth President Uhuru Muigai wa Kenyatta na arakĩnjĩra tondũ Wamatangi nĩ ndaigua nĩ ũrathiĩ itũra rĩakwa wathiĩ kũu ũgeithie andũ arĩkũ ũgeithie andũ acio ndakĩma mũnene nĩ ngũmageithia aranjĩra ararĩ Addis Ababa no nĩ aigĩte nĩ gũthiĩ memorial ya mũndũ wĩtagwo kijana wa Malwa ũrĩa wakuire mũthĩ nĩguo mene memorial yake kũrĩa Kitale na aranjĩra tondũ nĩ aigĩte nĩ aheanĩte gĩathĩ no nginya gĩathiĩ ekũgera kũu no twagĩũka gũkũ kabahasha gake tũnengerane kana bahasha yake tũkĩnengerane na koguo bahasha yake ĩkĩrĩ haha hamwe na yake Kimani Wamatangi. Mũnene wake mũtongoria wa arĩngĩ bunge-inĩ ya kaunti ya Kiambu Godfrey Mucheke akiuga atĩ kaba mangĩathikĩrĩirie mũkana ũrĩa Uhuru aheanĩte amu gũtirĩ ũndũ matonete na kaba tũngĩamũthikĩrĩirie tondũ marĩa tũragerera tũtingĩragere. Mayamũkĩte rĩrĩ Mucheke orĩtie mũingĩ gũgathikĩrĩria na gwathĩkĩra mwerekera ũrĩa Uhuru akaheana rĩrĩ nake Wamatangi erũmĩte kĩniũraga ĩkĩaga ndangĩcoka kĩama-inĩ kĩa UDA kĩrĩa ũtongoria wakĩo ũmuonetie nganga mbute. Nĩ mũgwĩtĩkĩra mũthamaki wa bũrũri wa kana atwarĩrie na atũhe direction? Nĩ mũgwĩtĩkĩra? Mũkĩrirwo haha nĩ ũrĩa kwaragia ũrĩa tũĩ ũmwe tu nĩ ũyũ gwĩ kũndũ tũtangĩcoka kana tigwo andũ aitũ kũu tũinagĩra karĩa gakwa Wainga ndigacoka kũu gwake ndigeka atĩa kũu tũtingĩcoka na tũngĩhũrwo na iboko irĩkũ rĩu gũkũ kũngĩ nĩ tũkũbanga na tũkĩre ĩno nĩyo twĩrane ĩno nĩyo njĩra ya gũthiĩ tũkĩmenyaga itua nĩ rĩrĩ. Oho Wamatangi nĩonekanĩte kũregana na mũtugo wa kũhũthĩra mĩhũni gũthararia thayũ wa arĩa maratetia thirikari na kũregana na Agĩkũyũ gũkorwo makĩgayanio. Tũngĩrega gũthiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire no tũcoke handũ tũtangĩenda gũcoka handũ gũita thakame na nĩ muonete maũndũ maya marathiũrũrũka gũkũ atĩ thikũ ici andũ aya maretwo goons atĩ nĩo mathaga bũrũri mwathiĩ handũ ũkũigua goons nĩcio imenako nĩ maimana gũkũ andũ nĩ mahũrwo indo nĩ cianangwo ona ciakwo Kimani Wamatangi cianangirwo andũ meroreire kana mũtionire TV-inĩ cianangirwo andũ meroreire na cirũgamĩrĩirwo hĩndĩ ĩyo nĩ borithi. Ũndũ ũyũ wa kũgayania andũ aitũ nĩ ũndũ mũũru mũno makĩria mũtigetĩkĩre tũgayanio. Ngiriboto Inooro TV kuma Mutomo Gatũndũ ya Mũhuro niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.